itakuwa green. Inatoka kiroko gia tene riria kwina ime macani-ini murimi akoretwo akiroka gutua macani niguo kuhurana na thina na ariekure kuma ukombo-ini wa meri na mururi niguo ahote kuona gia kuria na gia guthomithia ciana. Kuringana na Juma Githinji uria ni murimi wa macani kuma itura-ini ria Ndunguri Mugwande Kirinyaga ya gatagati mwaka wa 2023 ukoretwo ari mwega sekta-ini ya macani makiringithania na miaka ya hau kabere kumana na kwambatira kwa marihi ma bonathi. Njokeraga kiroko tene na nduma kindu thaa 11 ngoragwo cai-ini ngitua cai-ini ketha nyone ngetha wagiriru manjani ya matituteithagia tondu gutikindu mbeca ciumaga tukira munini twaboya president na munini wake matuiguire tha na ari manjani mume mbia nyingi ingituteithia urari mwega no ni urari mwegega ukompete na miaka tetha tukanena mithiru tondu ni turonire macani magoro wega. Koguo no njuge mwaka uyu mbona cia mwaka uyu irari njegega na tureciria ya mwaka muku. No na kuri uguo Nancy wa kuthiura no murimi itura-ini riri augite matire marakinya haria mendaga tarimi kunona marihwo mbeca ciothe irathie kuriha ngombo bengi-ini iria moete magithomithia ciana amuona iria mararihwo itiraigana. Tukararira tukario manyeni tondu tukiruta mbia ku na majani silipu yoka ni noti. Thirikari ni turumbuye tondu ati mwaka umwe ndutimikaru wega tondu mbona cio na korwo ni rumire wegega banini uturo iguru muno tondu mutuni una goro muno na riu ni mabinda ya mathigo kuto twitwo kuri andu tondu nginya tutimucara koguo tugatigo tutekindu ona kimwe tugacoka majani ni ringi kwibinyaniriria tutekuri ona andu tukenyitia muthoni ona ni muno ora ndinyititie ndi obete suka nondu wa ngaragu wa kuthie ugite makoretwo makihurwo ni heo migunda-ini kugumirwo ni mirimu iria yumanaga na heho ta ya marungo na makahana ngombo cia macani riu makiuria thirikari gutiga kumahe ciraniro itarakinyanira indi igacirithie sekta ino. Ndumiriri yake kinyitwo mbaru ni Titus Kanyi uria ugite thoko-ini ya macani marendio na thogora wa iguru. Ni twarwarire mirimu ni ata inde botaga gukua manjani na kiongo tondu kiongo giki ni kiarwarire nondu wa gukua gikabu na gwiciria riu twaboya thirikari etwicirie muno koguo magerie kurwa na cartels iria ikuo cartels icio cietagwo cartels thirikari ni ikirekie tuthengerie mo tondu no mature magitunyuaga thakame tuture twina mathina. Muikariri giti wa matiga ma macani kaunti-ini ya Kirinyaga na uria ni mumemba bodi-ini ya KTDA John Mithamu wa Susana akoretwo akihinyiria matiga mothe kaunti-ini ya Kirinyaga kuhimbiria uthondeki wa macani muthemba wa orthodox kuona ni maragurwo na thogora mwega thoko-ini akiuga ona nikio mahotete kwambatiria marihi ma bonathi na murimi aheo ciringi 25 hari kiro marihi-ini ma mweri. Cai uyu wa orthodox kuria Pakistan niguo riu marawenda muno na nikio ndirakwira wina goro gukira CTC. Mwaka wa 2023 ukiinikirira murimi wa macani atigitwo na mwihoko ati maundu ni megukorwo makiagirira o agikorwo tu thirikari o ndumwe na arugamiria matiga ma macani ni megukorwo magitacokia makinya mega ma kugacirithia sekta ino. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Ndunguri Mugwande kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.